Kimwe original ishige tukomodago ikorago ire by the way netete ketiane kore kiugo kimwe original ishige tukomodago ikorago ire by the way kinyo kyao ne komenyoria wekara ine papa do taria do motige kerigi Reure thini wa nyumba oyothe neneri thini wa nyumba oyothe neneri to indo cia dhahabu na fedha cirĩ kuo ciki to indo cia fedha na dhahabu cirĩ kuo ciki no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na ingĩ cia rĩũmba na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩka na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩka hakĩrĩ ũguo rĩ mũndũ angĩĩtheria na hau nĩho ndĩrambĩrĩria mũndũ angĩĩtheria atiganage na maũndũ marĩa matarĩ gĩtĩo no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩĩo kĩndũ kĩamũre o kĩrĩa kĩagĩrĩire mwene nyũmba arutage wĩra nakĩo na kĩrĩa kĩharĩrĩirio wĩra o wothe mwega. Thank you, God bless you. Mũndũ angĩĩtheria thĩinĩ nĩ twaigua thĩinĩ wa nyũmba yothe indo ici nĩ nyingĩ na ndirenda gũcoka harĩa twarĩ Saturday Wednesday nĩ ũndũ wa time no thĩinĩ wa nyũmba yothe nene nĩ tuonire nĩ kũrĩ kauro nĩ tuonire nĩ kũrĩ melamine nĩ kũrĩ indo cia rĩũmba nĩ kũrĩ cia mabati nĩ kũrĩ cia ngirathi nĩ kũrĩ cia mbao nĩ kũrĩ cia plastic nĩ tũkigua plastic na gĩkũyũ ĩtagwo mũroteki nĩ tũrĩ indo cia mũthemba yothe no nĩ kũrĩ irutaga wĩra wa gĩtĩo na ingĩ ikaruta wĩra ũtarĩ wa gĩtĩo na ndireke no recap nĩ gathomeria narua mũno na tukiuga bagi-inĩ ona ĩno bagi ĩno ĩkuĩtwo haha nĩ na indo nyingĩ mũno imwe cia gũtĩo na ingĩ itarĩ cia gũtĩo tondũ bagi-inĩ ĩno kũrĩ indo citainũkaga na kũrĩ cinũkaga na nĩ twarĩkirie kuona bagi o ĩno no ĩkue ngacibũ na ĩkue tissue ngacibũ ĩkũhurĩte thithino ona rĩngĩ ngacibũ ĩkũmirĩte no ngacibũ ĩyo nĩ ũrĩcoka mũciĩ tondũ nĩ ndĩe nĩ mwene na no ĩhũrwo ethere hũthĩke rĩngĩ na no ĩkorwo ya mburu kana ya ngire no hakorwo tissue bagi-inĩ ĩrĩa nĩ ya white mũno nĩ ũndũ wa theru no thingu no ndĩinũkaga tondũ wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ rĩmwe na ti wĩra mwega ona ĩtheru ũguo. And we came to agree mũndũ angĩtĩkĩra we mwene kwĩthondeka atuĩke kĩndũ special kĩhũthĩragwo nĩ Ngai no atuĩke mũndũ mwega na ndĩmwĩre kaũndũ kamwe kĩrĩa gĩgũtũma tũtũre tuonaga tũtikaiganana na tũtikahanana nĩ ũrĩa o mũndũ presentaga na prepareaga. Remember nĩ ndamũrire ũhoro wa packaging, the way you package yourself na ngĩmwĩra o inyuĩ airĩtu arĩa matindaga magĩthiĩ kwara raini harĩa ladies service ĩgĩthiĩ na mbere atĩ nĩ ũrenda gũthiĩ gwĩteithia no matindaga haha mũthenya wa ũhiki kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ atarathi kĩoro tondũ nĩ kwĩ package mũndũ ikaraga ũrenda. It's a matter of packaging. Mũthenya wa ũhiki ndũngĩona agĩthiĩ kũndũ. It's a matter of how do you want it, how do you want to live. It's a matter of personal decision. How do you like things done? Ũngĩenda gũtuĩka mũndũ wa ngũĩ no ũngĩtuĩka, ũngĩenda gũtuĩka mũndũ wa haro kũu no guo ũngĩkorwo igai rĩaku rĩrĩ, ũngĩenda kũhorera no kuo ũngĩhorera na kwa Ngai tũgũtũra tũhĩtũkanaga ũguo ũkona mũrarĩ na ũyũ ararathimwo ũratigwo ũrarĩ na ũyũ ararũgana ũratigwo nĩ wagĩrĩire kwĩyũria nĩ hatũhĩtanagĩria na igũrũ tondũ tũgũtũra tũhana ũguo wona andũ 10 handũ ũmwe nĩ igai rĩa Shaitani, wona andũ 10 handũ ũmwe nĩ igai rĩa Shaitani, wona andũ erĩ magĩkararania ũmwe no arĩthi na ngoma, ũmwe no arĩthi na ngoma, erĩ mangĩrika gũkararania ũmwe ngoma no arĩgaira. No mũndũ angĩ decide we mwene. It's a matter of decision. Niĩ ngwenda gũtuĩka ona na nĩ gũtua ndatua na ngoro ona ndigeka kana ndigakorwo matũ makwa matikaigua kena kanua gakwa gatigeka ona ngũtungatĩra Ngai ona na no nyende mũndũ ũngĩtua mwaka ũyũ ũhana wa kũgeria Ngai tondũ kũgeria Ngai ti mahĩtia na koragwo gĩte ngeriai muone. Try God this year
I'll do what I have never done for God. On a daddy monake, on a daddy moiretu. I'll try him this year. And I see. Todorere. Ndirakorire kirathi ni kimwe. Mwarimu ni umwe. Syllabus ni imwe. No ne gukoragwo mwana kirigia. Todo perception itihanaine. Wewe uiguaga atia? Na kuna mataigua narua. Na kuna maigua kehujiro ndageririkana scripture ta pastor. No ngimuri othe kwa hujiro niraririkana. Na kwa mundu uririkana ga scripture ndageririkana kehujiro atia. No ne akoinũka oine mathayo hinya. Mwerirwo atia we arutirie hau aria muno. Athoma we ne arangirie. Kogwo meiguire ni tofauti. Ketumu muke mwe bũrũri mona handũ hana kĩahingũkire maitho gĩkĩona bunda. Gĩkĩrwo nĩ mũndũ ĩno nĩyo ĩtagwo bunda. O hau maitho makĩũra. Ndoire kĩndũ kĩngĩ gũkũ thĩ. Rĩu athia handũ akerwo mũirĩtu ũcio nĩ mũthaka akoria ta bunda. Ũhiki ũcio kwainwo ta bunda. Ira andũ marĩa ta bunda tondũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Oi. Na gũkorwo wĩ kaũndũ kanini. Ũndũ ũrĩa mũru mũno gũkũ thĩ gũkorwo wĩ tũndũ tũnini. Be reading all books. Wĩrorere all movies. Ikarathe wĩrorere movies ya Nigeria. Sometimes watch soap opera. Ona Papa Shiradura. Ona Inspector Mwara. Fill yourself with information. Stretch your brain to occupy maũndũ maingĩ. Ndũkanakorwo wĩ bunda tu. Nĩ ũkerwo nganga kwandĩka wĩra ta bunda ũingatwo. Tondũ ndũkĩũĩ. You want to know on one thing. Utumia wako njũragia kĩongo kĩu gĩaku nĩkĩ gĩkoragwo kuo. Because when I became a pastor, Pastor Sir James athi Mombatha adiga Nairobi agĩcoka ngorire na Nigerians nĩguo angorire ngĩthoma kanitha cia Nigerians na quartered school of ministry kutwatindaga. Thank you pastor. Nĩkĩ twakinyĩraga wisdom and information. Ngĩkora hĩndĩ ĩmwe mwarimu mu Nigeria wa Biblia agĩtũbundithia agĩtwĩra when you want to become a good pastor you must know many things. Because in your church, you have many people. Nikuko kama daktari, nikuko kama kanika, nikuko kama borithi, nikuko kama fundi mahiga. Kogwo kora oweto maundu tonini twa mahiga, kora oweto nini twa kware, tonini twa medicine, tonini twa borithi. Na nikamugwa when I'm preaching, derekero haro wa borithi ne ndiwe. Togoka kwaria cia dawa no wecire ne thĩnjanaga. Because I am a manager. I manage all your brains. Na mutithomete cukuru imwe. You have different brains. Mumete kundu tofauti na mauge maingĩ. Nginya arĩa macoraga. Ndutaga information cio cioko. I decided ndakora muthuri ũyũ na nĩ architect nĩ nyũmba acoraga. I'll take time with him. I can even take 2 weeks with you. I give my time to the knowledgeable man. You become wise when you relate with wise. And you become a professional fool. Ũngĩtuĩka wa gũtindaga broti na kahiũ kĩthitha waru. Hauja na atumia arĩa angĩ broti. Matuko ma macuka maya marĩa maragwo mũkĩra wa bara nĩ amami. Gathaa gatha inyanya. Gĩcagi kaimbaga ndonaga amami. Na atumia angĩ ũguo mũkĩra wa bara ũguo. Na mageka ũguo. Atumia tana. Gũtirĩ ndeto ingĩ. Nĩ ũrĩa wahĩtũka. Onake na hũrirwo akĩmenyera rĩ. Makarĩkĩrio cio. Makona ũngĩokĩte mwarĩ na aciarĩte. Nani ona inyuĩ kwanyu gũtira atumia acio. Gathaa gaka inyanya-inĩ kana inya. Na reke ngwĩrwo gũtirĩ andũ anyu indubia ta andũ a Mũcene. Na ndiĩ Mũcene na ndubia inyitanagĩra ha. Mũcene ndwendete cukari. Mũcene na cukari. Itĩndaine. Maigaga gakuga tu. Maigaga kabirika ka ndubia haha. Kabirika kare kamera ka aluminium. Mekũringa. And nothing constructive. Time ya gũthiĩ ngumbaru. Most of the time don't know how to write their names. It could be so disappointing if you up to this minute relating with empty-minded. You remain poor. Ogera komenya mũndũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ thikĩria nyĩmbo iria inaga ibindi iria aroragĩra nginya ngathĩti ĩrĩa mũndũ athomaga. Ũkona mũndũ athoma ngathĩti ĩyo ĩtegũtinda ngĩgweta. Nĩ mũndũ endete mũceneneko na information icio no ukuire no uroragirwo ngari ragũire kũ. No he ngathĩti ĩyo ĩngĩ gũkũ Kenya ĩthomithagia biacara na nĩ wĩkaine. Ũkona mũndũ nayo ngari-inĩ is a businessman. Na ndikũgweta nĩ rĩkũ tondũ ngathĩti ndĩrahũra. No nĩ cio ĩkaine igĩrĩ.
igere top newspaper emwe ni anyenyenyenyenye iwe gini ya business onako ni kuhutia tumishene tonini. You go to the third page na najua pastor ni muramenya nereko, you get businessman, they need that. Kena kire dioko, kena kira goruoko. Stock exchange ira shejiatia. Can I tell you something? Gudokana ni numbers. If kuria dari ikomina ithatu 25. Komina ithatu 25. Tengera muno muthuri uyu. I'm there, my bishop. Magigicoka moimete guthigana bururi ucio. Let it become. Magicoka maumite guthigana bururi ucio. Magigicoka moimete guthigana bururi ucio. Mani na matuko 40 magigikinya kwi Musa na Haruni. Ona kirinde giothe gia ciana cia Isiraeli. O kou Kadeshi werũ-inĩ wa Parani. Nao magigicokereria Musa na Haruni. Ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli ũhoro ũrĩa monete magĩkĩmonia maciaro macio ma bũrũri ũcio magĩkĩmwe ũhoro makiuga atĩrĩ nĩtwakinyire bũrũri ũcio watũtũmire na ti-itherũ wĩ bũthi wa iria. No igua rĩu ndeto iria marauga nĩ njũĩ rĩu mũndũ wothe ũthomaga Bible nĩamenyanĩa nĩ mwamenyanĩa rĩu mũndũ ũtathomaga Bible nĩũkũmenya nũ rĩu areciria nĩ andũ meho a Facebook. Asha kana andũ a Jubilee andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Musa magathigane Kanani nĩ macoka na makora Musa na Haruni harĩa marĩ werũ-inĩ wa Kadesh. Na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ nĩ matuĩte nginya gũkohora grapes marĩ nginya na matunda ma kũu kĩembe kĩa kũu inanathi nĩ mokĩte na indo na makinya makĩmera ti ũhoro ti itherũ Musa mũnene witũ ti itherũ ũguo bũrũri ũcio wĩragwo nĩ Ngai atĩ nĩ wa iria na ũkĩ na ũnoru ma nĩguo kũhana. It is true. No rĩrĩ na ti-itherũ wĩ bũthi wa iria na ũkĩ ng'ombe iria tũronire kũu na ũkĩ njũkĩ nĩ kũhĩtũkana namo maya nĩmo maciaro maguo. Ona nĩ twagũkĩra na matunda ma mũgũnda ũcio. No rĩrĩ andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio igua andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno na matũũra mao mairigĩtwo na hinya na makairiga na hinya mũno matũũra mao na nĩ manene mũno ona ningĩ nĩtuonire ciana cia Anaki kuo. Nĩtuonire ciana cia Anaki nĩ ngũkwĩra nĩa Amaleki matũũraga bũrũri wa mwena wa guthini matũũraga mwena wa guthini wa kũu onao Ahiti na Ajebusi na Amori matũũraga irĩma-inĩ. Tathikĩrĩria information na matirarĩria keheri-inĩ ndeto ici maraheanĩra ũngano-inĩ. Nao Akanani matũũraga rũgĩkĩ-inĩ rwa iria ona hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani. Na rĩrĩ Kalebu agĩkĩra andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa akiuga atĩrĩ reke twambate oro rĩu. Tathikĩrĩria reke twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩra bũrũri ũcio. Tanyita haha aya nĩ andũ mauma thabarĩ hamwe. I want you to see the different minds that we have. No tukorwo tũrĩ a kanitha ũmwe no tũtira wĩtĩkio ũmwe. No tukorwo twĩ nyũmba ĩmwe ta mũthuri na mũtumia no tũtithiaga kũmwe. Don't you know we have parallel couples? Parallel minded couples. Mũtumia akora makenda magũra itinga nake mũthe ng'ombe. Gũkaringanwo ta ngobu kũu. To mama arenda iti nake mũthuri ng'o na gũtirĩ hĩndĩ magoka haha. No cio nĩ thĩna. Iyo kama si shida ni tabu. Kama sio tabu ni matatizo. Andũ aya mauma rũgendo rũmwe Kalebu na ngurubu ĩno ĩngĩ no makinya kũheana riboti maritũhia ũhoro wa Ngai mauga nginya kwĩna Anaki na Anaki maciarĩtwo nĩ Anafiri maciarĩtwo nĩ airĩtu na araika magĩciara imũndũ ciarĩ nene mũno ciaciarĩtwo na araika Ngai hĩndĩ Ngai atũmĩte araika gũkũ magĩkora airĩtu handũ karũĩ-inĩ makiuga no tũtirĩ tuona ũkũrĩa matiacokire makiuga kũrĩa tũtiracoka. Ngai akĩmeterera gũgĩtuka gũcũthĩrĩria rĩ hana nĩ ũthirire nake akiuga na inyuĩ gũkũ mũtigaco. Maandĩko maugaga makĩoha iturinya cia thĩ maciarire na airĩtu acio imũndũ nene mũno nĩcio cia mũhĩrĩga wa Anafiri na Anaki. Akorwo tathomaga Bible ũthiĩ ũthome. Rĩu rĩ andũ aya atũmĩtwo nĩ Ngai na makerwo kũu nĩ kwanyu na nĩ ndamũne
reality ati utingĩhotekeka. Acio nĩ andũ arĩa twĩ nao. Piu urenda kuhunjĩria Sunday. You saw the dream, but you are against the dream. Your own dream. You went to school, but you are against what you earned in school. When wahikire, no wĩna thĩna na kũrĩa wahikire, no ũrĩa wakũhikirie. Nĩ wahikanirie, na ũciru wĩna thĩna na ũcio wahikirie. You see, this is where the problem comes in. We are never perfect. Na tũtirĩ hingo tũgatuĩka. He mũtumia etagwo Joyce Meyer nyendete mũno kwĩrorera akĩhunjia. Augaga ndũngĩtuĩka perfect wĩgũkũthĩkũga even myself. I have a problem. Too many problems. I have them. But when you are in agreement na kĩrĩa waiguire kwĩ Ngai, mathĩna maku na confusion iria ũkoragwo nacio na weaknesses ciaku itirĩ hĩndĩ iga contradict Ngai. Sema amen. Amen. Ndĩrakwĩrire Sunday, Ngai ndarĩ aruta wĩra na andũ matarĩ history. Listen to me good. Nĩkĩ atiganire na arutwo araikarire nao mĩaka 3. Akinyira Paulo ũroraga kanitha. Andũ aya magĩthũkia andũ mĩtwe. Na andũ makenjia kũinaina. No Karebu akĩrũgama na uma nao ona nĩonire ũguo wothe no ndanaheana story. Hataki kujua Jebusite, Perusite, Anakite, ũyarũgama uga nĩtũthiei o rĩu. Ti tene o rĩu. Nĩtwambatei o rĩu. Amu gũtirĩ hingo tũtarĩ gwatĩra bũrũri ũcio. Nĩtũthiei o rĩu. Njokire gũkũhunjĩria ngwĩre gũtiramakania wonete a kana ũiguĩte a kana ũhunjĩirio nĩ a kana ũrũĩte mbara cigana 2018 kana ũtindĩkĩtwo nĩ majebsite nginya ha kana ũharĩte nginya ha kana ũthirĩkĩtio nginya ha kana ũthinĩkanĩtio nginya ha no maandĩko maruga nĩtũthiei o rĩu. Ogwo is a matter of a decision. Nĩ ũrĩa mũndũ atua tondũ tuma nawe we wona ũũ na wona ndũgũthiĩ no niĩ nĩndatua ngũthiĩ na niĩ ndĩrera andũ nĩtũthiĩ. Ndĩrakorire Ngai nĩatigire kũrutana na multitude na ndĩragũthomera wega mũno ndĩrakũrutia rũgano. Genesis chapter number 1 nĩ ũmbi, number 2 nĩ kũrehera Adamu mũka, number 3 nĩ kũrĩa itunda, number 4 nĩ Kaini kwĩhia, chapter number 5 nĩ rũciaro rwa Adamu rwa kerĩ, number 6 nĩ andũ gũkoma na araika, number 7 nĩ gwaka thabina, number 8 nĩ kũninwo, number 9 nĩ Nuhu gũcoka, number 10 nĩ mũnara wa Babeli, number 11 nĩ continuation ya mũnana, number 12 Ngai agĩta Ibrahimu nĩarĩkania na andũ maka mũnara wa Babeli amahurunjĩra thĩ yothe hau maikamba rĩa gĩtui hau Jaruo hau Mathai China twathondekekeire hau tũmũndũ tũu andũ makĩrora na gũkũ arĩa nginya gũkũ makĩhurunjũkĩra thĩ. Ngai akĩrora gĩthuri kĩhoyaga Ngai toĩ yo irĩma igũrũ gĩatĩka Ibrahimu akĩmũra rĩu ũka uma kwa andũ anyu twambate ngakuonie kĩanjia kũhũthĩra one person na nĩwe no mũthĩ nĩwe wĩtĩkanagio nĩwe ithe wa ũhoro ũyũ twaragia na twainũka twakinya tũgakorwo gĩthũri-inĩ gĩa ithe witũ Ibrahimu rĩrĩa Ngai enjire kũhũthĩra one person. Nĩngwenda mũndũ kwarahũka ta Karebu auga rĩu ti ithuĩ niĩ njĩtagwo niĩ no ĩkaigua mũndũ arauga ithuĩ araria hake na ngoma. You are talking about yourself and demons. Tondũ rĩrĩ ngoma yoririo nĩ Jesũ wĩtagwo atĩa ĩgĩcokia atĩa religion gũgĩtagwo nĩ kuga atĩa atĩ nĩ kuga atĩa tũrĩ aingĩ no Jesũ amĩũrĩtie we wĩtagwo ũũ religion nĩ kuga atĩa tũrĩ aingĩ ũguo nĩ ngoma ĩmwe ĩraria handũ-inĩ haha handũ aingĩ wĩmenyerere mũno ĩroraria haitũ ithuĩ we na ũ kwani mko wangapi ndani wagĩrwo ũke wene Tuesday haha wone mũrĩithi acange marutwo tigare Tuesday ũke haha kore mũrĩithi aingate icio ingĩ aciange ũtigare ũrũgame na wĩtĩkio waku nĩgetha ugage nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũmĩka nĩma ndiathomire ndirĩ aciari ndirĩ mũhiku ndarĩ mũhiku ngĩteo nĩngwithĩtie aciari nĩngwithĩtie mũthuri nĩngwithĩtie mũtumia ndĩmũbuta wĩra ndirĩ kĩ but nĩ ngũthiĩ tondũ Ngai nĩaugire nĩ ngathiĩ. Anakari na Anafiri na Majebusite na Perusite, they will not stop me. I'll go and I'll make it. I'll go. I don't want to kĩndũ kĩũru ta mũndũ rejectĩtwo nĩ andũ. My daughter okire hĩndĩ ĩmwe nyũmba akĩrĩraga mũnini mũno agari standard 1 if I can remember standard 1 ũguo arĩrĩte mũno. I don't know whether the mother can remember. Orio nĩ nyina kĩramũrĩria kiuga tũirĩtu ndingĩtũririkana marĩtwa tũirĩtu ta broti tũtiramwarĩria no ũririkane wa ngari arĩrĩte atĩ wote hawanisalimii
na kifika pale, na nikifika pale wako wanaondoka, nikienda kucheza na wao wanaenda home, hakuna mtu ataka kuniona, na pale nafika wanaondoka. Yani ndio nikimekitwo ni mwari wakwa, magakinya atĩ nĩmamũrũgama na makuhĩrĩria makehera na mageithia, agĩũkarĩrĩte mwana ara stand one akifeel rejection. I know how painful it can be he mũndũ mũgima tawe, no na kũhana ũguo rĩ, ririkana no ũgũthiĩ, ririkana no ũgũthiĩ, tondũ Karebu nĩ athire ni Karebu nĩ athire, augire nĩ kuo tũrathiĩ. Na wĩtĩkie kana ũrege ũngĩthoma Joshua I think chapter 14, the Bible says miaka 40 later, 40 years later, agĩkora Joshua kamũra mũthuri ririkana twekere maine ga Kadesh. Mutha nĩ augire na kanua gake nĩ ũndũ ũrĩa ndarehire riboti njega ngaĩrwo mũgũnda wa Ephraim kũrĩa kũrĩ irĩma, na nĩ mĩaka 40 na mũthĩ ndirĩ ndaneo, rĩu njĩtĩkĩria thiĩ ngeyoere mũgũnda wakwa. Joshua akĩmũria nĩ ũkũhota, akĩmũra hĩndĩ ĩyo ndarĩ wa mĩaka 40 na rĩu ndĩna itabai, no ndĩna hinya o ta ũrĩa ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwanake, ndĩna hinya wa gũthiĩ ona wa gũcoka, nengera igai rĩakwa. Karebu no akinyire ona akorwo nĩ 45 years later, ona korwo moime visa ya America na mabũrũri marĩa mangĩ mano ũgathiĩ, na ũndũ ũmwe mũnene nĩ ũyũ, ũgakorwo ũrĩ as strong as you are today. O kanitha tu atũthuri na tutumia twakũhehenara, gũkũ mũraringa mĩaka na ite mũhana o ũguo, no kwĩgucia ũrĩgucagio hanini tu, kwĩgucia kuo nĩ ũgũkĩgucia o hanini, no ti atĩ nĩ mũtugo ũcio wa ũgĩũkĩra ũnyitwo ũguo ũkĩreta kĩndũ kĩreharĩria kũmbũka ũguo. Atĩ ũgĩgokĩra ũrakũnjũka maru maita matano ta ngamĩra, wambire wekũnja ũguo, wacoka wekũnja ũngĩ gwetha raini, wanjĩrĩu gũkũnjũka repo ya na igũrũ. Hapana, koto kona atumia mĩaka 40 looking glorious, tondũ wa Ngai ũrĩa metĩkĩtie, Ngai wa Karebu ũrĩa waugire ndarĩ na mĩaka 40 na rĩu nĩ 45 na ndĩona hinya o ta ũrĩa ndarĩ. Ona rĩa irathimo ciao icereirwo mamũgũ cienjoy ta ũrĩa mũngĩenjoyire rĩrĩa mwarĩ airĩtu na rĩrĩa mwarĩ anake, because rĩu nĩ twanjĩtie kũmenya nĩ andũ amwe twarĩ nao matũringĩire, nĩ amwe marĩ ndundu-inĩ citũ matũrire nĩ kũũru, gũtiarĩ kũũru. No reke ngwĩre kaũndũ kamwe, kanda icio tarĩkia gũthoma hau andũ aya Ngai maigue what will follow. Na rĩrĩ Karebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa, akĩmakiria akiuga atĩrĩ, rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩgũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtoria. No rĩrĩ andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ, aca tũtingĩhota kwambata tũkahũrane na andũ acio. Ta imagine Ngai ya mwana ũyũ akwĩrĩte thiĩ, na ũrauga aca, it's not possible. Aca kũndũ kũu kũrĩ arũgĩ ingĩ mũno, kũndũ kũu nĩ kũũru, andũ acio nĩ manumire, andũ acio nĩ manjĩrire. He kaũndũ kamwe ngwenda gũkwĩra, mũndũ wothe wanagũthinĩkania hatarĩ kĩhoto in life nĩ harĩ appointment yanyu gũkonana rĩngĩ. Na wandĩke handũ, there is an appointment of a meeting. Kana nĩ mĩaka 8 kana nĩ 9 ma no mũgacemania hĩndĩ ĩngĩ, na harĩa mũgacemania ahota gũkainamĩrĩra, ahota gũkainamĩrĩra. Makĩendia Joseph matioĩ kwĩna appointment date. Rĩrĩa gũikara thĩ handũ ũrutanie mũndũ mũnini, ũmũbutithie wĩra kana mũthũkĩrie relationship kana mũthũkĩrie goke, ũririkanage there is an appointment. Kwa mũthenya mũgatũnga wĩmenyerere mũno ndũkanakorwo nĩwe ũkainama ũmũkorete harĩa ũtoĩ. Na ngwĩre kaũndũ kamwe, your success, no nyite handũ amandĩkaga wandĩke point ĩno, your success ĩgakinya runway. Runway nĩ mũĩ runway nĩ kĩ? Do you know runway? Runway nĩ harĩa ndege ĩteng'eragĩra, harĩa ndege ĩteng'eragĩra nĩgetha yũmbũke. Success yaku ĩkaigĩrĩrwo runway rĩrĩa ũgekora mwĩna andũ makũrigicĩirie mũtoya-inĩ. Tarĩu nĩ aya ndiũĩ nĩ a, I don't know who are these. Nĩ ndiũĩ ũrĩa mwĩtagwo, nginya haha ndingĩmenya onao, no tũngĩcemania handũ njĩkĩra ndingĩmenya nĩ mũcirika wakwa. In fact, let me try. For sure I don't know anyone. Mtumia ndio mwenye ndiye anaitwa Kamau, nikajua siku nyingine hapa. Anajua Sophie. I think
nikikuja hapa haho guo hothe Joy admin haria I think na cameraman akijua matumbi haho hothe atatu guy that this is the secret behind my success kwa hindi twatindaga na Pastor Sahado na aria othe toyai na aria othe toyai gotire kondo gathie to ni moi strength yaku na weakness yaku na ni makwiraga ndungihota to ni moi ndungihota taru ni kuri andu inyu munyonaga mukona bishop kuri andu manyonaga makaririkana itari thiru ari to twarerirwo nao twarerirwo no tari nyatha riu inyu muriaga murarera ciana ina thiru ari nginya mibuto Elvian maraje kana mibuto makiuma maternity ithue kenyatha kiari kimwe na gikihurwo winjaga na tuoruraga kuunjaga na iheci atene itiari thoni kihia thiri gitire thiru ari ni gicati tutagiki gicati tuna wathiru kana we tiguo bereretwo we riu ta imagine kuri andu makuonaga bicera ye mutwe niyo na matire macenjia ona ngegeria kamera de muthuri wa kanitha omoi gicati theinie gutari kindu kuri hito huraga nacio nyororoka cieta kwa gathoga tugatengera kamuikuru koini uguo ugathi ugatenika nya ukahurana na thutha nywe nginya karinga kamukuru keho uguo nario uiguo inyamu tutekugeta guku kuri manyonaga matio maguta ma Ngai mare me iguru riakwa moe nyororoka ona ingihurithania haha hawanitabui kuri andu makoyo okira matokoma tokoma uguo mutwe ta 13 riu no ngimera ni we uma saruni ni we rekira human ile ya ngiri 20 mati uyu ndungi na muthenya uria okehera ndundine yao niro success yaku ikambiriria tondu gutiro ngimegwe katika kuguthinekania na Ngai nacoka riu akarehera andu angi riu tutari twahura nyororoka nao itamoe agirithi diamoe atiriza sasa riu mundu tarisa ndi tutishomane twahurana ona ndiye kwao riu tuguthi umenyete another group Ngai akureheire andu maragwitikia andu andu mena confidence nawe andu maratambura uguo ri no ti aria makui ugithuguma kirathi taru ni kuri tutothoma na mathuguma kirathi na jamana gia na mwekero ni mahikire ngamuroro uguo ngamuroro ngaririkana tondu tena guciana Saturday wanu nginya 3 tutiakona mabuku toikaraga thija mukagairwo mundu hake uguo niho mwathomithagirio 1 warikio gathari uguo ukero andike ritwa tiguo kwari twandikaga thi riu toikaraga thi guokana kiiritu kimuna ni giatu haha othe nitakarui githugumire na riu muthe ni atumia ona ngerete guthi handu kanitha mathiko ngakoro mwene we mama wa kanitha mama ci ari ngi kwanja wa division ngiririkana mathugumo koguo mutumia ucio akiuka cia rende guko mimi si mdambu mimi naona mkojo tu ikaraka konena na andu acio makui muno geria kwa avoid geria kuma avoid hindio nilo success yaku gakinya ngareri